Arefi okobo-ine wa njohi. Mathina ma gout mokanaga na kiria turiria, mathina ma high blood pressure mokanaga na kiria turiria. Na twina ripoti ya mwanya ĩgiĩ mĩtaratara ya kũnogora mĩĩrĩ na mĩrĩĩre mĩega. Tũcokerie ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ. Mũthenya wa kiumia nĩ mũthenya wa mwanya ũkoragwo ũrĩ mũthenya wa mohoro ma kĩrĩrĩmbĩ, na mũthenya ũmũthĩ twina ndereti ya mwanya kũrĩa mũndũ ũgĩtwo Francis Gachuri. Thutha wakwa nĩ ũrona kĩrĩrĩmbĩ nĩ kĩanjĩrĩire kũrĩrĩmbũka, egũkorwo na gĩikaro hamwe na mũnini wa president Geoffrey Rigathi Gachagua kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Kĩrĩrĩmbĩ gĩgũkorwo mwena ũcio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe, makorwo na gĩikaro kĩa hamwe makĩarĩrĩria igũrũ maũndũ matiganĩte megiĩ ũthii wa na mbere ũteti, ciĩranĩro iria President William Ruto mũthenya wa ũmũthĩ arĩ hamwe na mũnini wake Rigathi Gachagua maugire mekũhingĩria a Kenya tũraingĩra mwaka mwerũ wa 2023. Macio nĩmo tũkũharĩrĩria thĩinĩ wa ndereti ya kĩrĩrĩmbĩ, no mbere ĩyo ta mũtugo tũkĩanjĩrĩria na mohoro marĩa tũrĩ namo. Stanley Kenya Njui nĩwe twĩ nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ciĩko njĩtagwo mũriũki wa mũcoki. Maya nĩmo mohoro marĩa tũrĩ namo mbere ya tũingĩrĩte thĩinĩ wa ndereti ya kĩrĩrĩmbĩ. President William Ruto augĩte thirikari yake ĩrĩ na mĩbango mĩrũmu ya kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya, na atĩ ica ikuhĩ Akenya nĩmekuona umithio wa kĩgomano kĩrĩa atirihĩte kĩa ndundu ya maminista na atongoria angĩ anene thirikari-inĩ. President arĩtio arĩ igongona-inĩ rĩa hamwe rĩa gũcokia ngatho rĩa rĩgucĩrĩirie makanitha 300 taũni-inĩ ya Laikipia. Martin Mũnene no atũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Kĩharo-inĩ kĩa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia, President William Ruto hamwe na mũnini wake Rigathi Gachagua matongoretie atongoria na etĩkia kĩhĩri igongona-inĩ rĩrĩa rĩrehete hamwe makanitha matanyihĩire 300. President na mũnini wake maugĩte nĩ mehotorete kũhingia ciĩranĩro iria merĩire a Kenya, na atĩ matunda ma kĩgomano gĩake na atongoria nĩ makwanjia kuonekana ica ikuhĩ. Nataka tukubaliane na nyinyi ya kwamba hiyo kazi mumetupatia. Kuna msemo wa Kiswahili inasema kuna mtu amepata kazi na kuna kazi imepata mtu. Hivi karibuni mtajionea ni ipi. So tutapangana pamoja na nyinyi na tutahakikisha kwamba hiyo kazi inaenda sambamba. President Ruto augĩte atĩ nĩ mabangĩte ũrĩa wĩra ũgũtwarithio na gũtirĩ mũndũ wĩ thirikari-inĩ ũtoĩ wĩra ũrĩa ahetwo kuma we nginya maminista ake. Tumekuwa hapa na mkutano ya mawaziri, makatibu, magavana, maseneta, wabunge, na washukuru sana kwa sababu hapa Laikipia inaonekana kuna mambo mazuri. Ile kazi yote tulikuwa tunataka ifanyike imepangika vizuri. Mwena-inĩ wake mũnini wa President Rigathi Gachagua agĩtarĩria mũbango wa kwarĩra igongona rĩngĩ rĩa kwamũkĩra President William Ruto ta mũthamaki thingira-inĩ wa iregi wa Sagana. Thutha ũcio President nĩ agakorwo na mũcemanio na atongoria a kĩrĩma kĩgomano-inĩ gĩa Sagana 1. Alafu hapo ndio sisi tutafanya ibada ya Thanksgiving katika watu ya mlima, na baadaye tutafanya mkutano ya viongozi ya Sagana 1 tuongee mambo ya maendeleo, mambo ya kahawa, majani chai, maziwa, viazi, mambo ya maji, mambo ya barabara, tuongee na huyu kiongozi wetu. Atongoria a Laikipia moete mweke wa igongona rĩrĩ kũrĩa thirikari ĩkahingia marĩa yerĩire aikari ta waki wa barabara, gũtambio kwa maĩ na kũhĩtana na ũhaguku wa ũgitĩri. Watu wa Maina, watu wa Riki waweze kutupata title deeds. Kile ambacho na furaha Rais wa Jamhuri ya Kenya ni ya kwamba umemchagua mtu ambaye tulikuwa naye katika Senate.
mtu anayejulikana kama Profesa Kindiki, na yeye nina uhakika ataweza kushughulikia mambo ya usalama. Ensure that your agenda is carried out both in parliament and out there here. We shall be the one crying, shouting all over the good things that you are doing to this country. Your Excellency, ignore the opposition politics. Let us handle that. We shall be the house. We shall be out here. But for us, we shall spend 99% of our time articulating issues and telling Kenyans what you are doing. Na tumekubaliana na viongozi wenu hawa mambo ya mabarabara, tumekubaliana kuna yale tutaanza hivi karibuni, kuna yale tutafanya hapo katikati, lakini barabara zote tumekubaliana na tutahakikisha kwamba tunayatekeleza. President William Ruto arauga ni hindi ya wira na gatarĩria ati wira ucio ni mubange akoria Kenya kugia na wetereri na kumuhe kahinda nigetha makorwo makiona matunda ma wira ucio wake. Handu-ini ha Inooro TV ndi taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia, Jetagwo Martin Munene. Na mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga ni oriti a Kenya magĩe na mwĩhoko wa kwagĩra kwa mũtũrĩre gia mathĩna marĩa makoretwo kuo bũrũri-inĩ. Ng'aragu ona kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre no mamwe ma maũndũ marĩa agwetete marahatĩrĩria a Kenya na njĩra nene, kũrĩa eranĩire gũtigĩrĩra a Kenya nĩ maheo kĩhoto kĩrĩa kĩmagĩrĩire. Wambui wa Macharia no wĩna riboti ĩno na njĩra ndikĩro. Kanitha-inĩ wa ACK Memorial Cathedral Mombasa nĩkuo Raila Odinga na atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja mwena ũcio manyitanĩire na etĩkia igongona-inĩ rĩa kiumia kĩa mbere kĩa mwaka ũyũ. Igongona-inĩ rĩrĩ Raila erĩte a Kenya matikae gũkua ngoro nĩ mathĩna maingĩ marĩa marĩ kuo, makĩria marũrũ ma ng'aragu ona kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, mathĩna marĩa augĩte no kwa ihinda tu maũndũ macenjie. Wakati huu Wakenya wako na shida mingi. Njaa imezidi, gharama ya maisha imepanda, pande zingine mifugo zinakufa. Lakini nataka kuambia Wakristo ya kwamba Wahenga walisema baada ya dhiki faraja. Tuna hakika kwamba tutafarijika kama Wakenya, na nyinyi mzidi kuambia sisi tutazidi kusimama imara ili haki ifanyike katika taifa letu. Nĩerĩte atongoria arĩa mathurirwo nĩ mũingĩ matige kũhũthĩra kanitha kũhũra ũteti, handũ hoguo mahũthĩre kĩgongona kũhoera bũrũri ona kũhoya ũũgĩ nĩguo mahote gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa marĩ na a Kenya. Siku hizi wamefanya kanisa kama kiwanja ya siasa. Baada ya ibada wanakwenda pale sasa, wanaanza kusomea sisi tunafanya hii, tutafanya hii, wale wamesema uongo na kadhalika. Hapana. Wacheni kiwanja ya kanisa ibaki kanisa. Tuende kanisa kuombe na Wakristo. Mkitaka sisi kama wanasiasa tukutane kiwanjani huko nje. Atongoria arĩa marũmanĩrĩire na Odinga igongona-inĩ rĩrĩ onao mahete ikari mwĩhoko wa kũmahingĩria maũndũ marĩa meranĩire mbere ya ithurano. There are also laws that we are proposing on matters of how communities can be able to live together. These laws are also going to be amongst the first laws that we will be introducing to the county assembly in this year. And what the law talks about is from ECD level on how ways our children can be able to coexist and learn that we can have our differences in religion, in tribe, in color, but at the end of the day, in the eyes of God, in the eyes of other humans, we are one thing. Raila akoretwo mwena wa gĩcũa-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ hĩtũku mũcemanio-inĩ wake na atongoria a mwena ũcio kũmatia ũrũmwe wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja gĩcũa-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Kũgena kuo itemi-inĩ rĩa gũthana arĩa magwĩte mũtũndũ-inĩ wa njohi na nginya ndawa cia kũrebia matũũra-inĩ matiganĩte, atongoria mwena wa Kabete nĩ mathugundĩte mũbango wa gũcokanĩrĩria arĩa othe manekora mũtũndũ-inĩ ũyũ, makamacokanĩrĩria kanitha-inĩ ũmwe ũrĩa ũturanagĩra hamwe arĩa manyuaga njohi na nginya arĩa rĩu. O muthenya wa kiumia macemanagia ndũnyũ-inĩ ya Mũthure mwena wa Kabete makahoya kũhunjĩrio na nginya kũgoca marĩ hamwe, na thutha ũcio magakorwo na mũbango wa gũtarwo na oho amwe makahota kũgarũra mĩgendere yao.
Chance kuga wa Kariuki ni athomete kanitha-ini uyu uria oikeneta kanitha madukani neno ni riboti iria tuhareiri. Nĩ rwĩmbo rwa kũgoca mbere ya gũkĩria mũhunjia wa kiugo kĩa ũmũthĩ kanitha-inĩ ũyũ ũrĩa wĩtagwo kanisa madukani, kũrĩa andũ arĩa magwĩte mũtondo-inĩ wa njohi na ndawa cia kũrebia macemanagia o kiumia na gũthathaia watheru marĩ hamwe. Makiuga kũrĩa kanitha-inĩ tondũ hihi mũndũ nĩ egũkĩnyua kaindo gake matingĩtĩkĩrĩka kuo, na magĩtwĩra no makorwo matihanĩtie na aciari ao kana na andũ arĩa metanĩtio nao, na makiuga no mende handũ megũkorwo makĩhoera Ngai. Kanitha ũyũ wanjĩrĩirio nĩ atungatĩri a kanitha wa Kĩangirikana itũũra-inĩ rĩa Gĩtarũ thutha wa mũingĩ gũtetio nĩ wendia na ũnyui wa njohi. Ũguo ũnyitanĩri-inĩ na atongoria a wondi ya Gĩtarũ makĩona wega manjĩrĩrie mũbango ũyũ nĩguo mahote kũmarĩria, kũmatara na kũmacokia na mũciĩ nĩguo magarũrĩre. Onire ũrĩa makomaga mĩtaro, ũrĩa maikaraga rĩngĩ ukona andũ acio nĩ maraigua mena stress, na tũkĩona nĩ wega tũmateithie ithuĩ ta atongoria nĩgetha tũhote kũmacokanĩrĩria. So far nĩ tũcokanĩrĩirie kanitha 4 thĩinĩ wa wodi ĩno itũ o kũndũ itũũra na nĩ marathiĩ wega mũno na nĩ tũretĩkia nĩ tũkũhota kũmateithia manyitanĩte ũguo. Kũringana na MCA wa Gĩtarũ Jane Thogori, gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩkuo mahotaga gũcokanĩrĩria aya othe kũringana na kothi ĩrĩa ũmwe athomeire kana ohĩgĩrĩire, marĩ na matanya ma kũmateithia nĩguo mone cibarũa na manyihie mũhũthĩrĩre wa ndũgũgio. Tuonete macenjetie mũno na magathera arĩa mararĩ na gĩko na magatuĩka andũ ega, koguo nĩ tuonete change nene mũno, na rĩu nĩ marahota kũruta wĩra, ũkona mũndũ nĩ ahota gũikara wega, njohi nĩ nyihanyihĩte thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ritũ rĩa Gĩtarũ. Kanitha ĩno nĩ ĩteithĩtie aingĩ ao kwĩmenya, gũcokia mĩciĩ yao, na oho angĩ kwĩĩtĩkĩra na makahota kũrũmia kanitha, gũkũ makĩgĩa na muoroto wa kũnyitana makĩria na gũteithania hamwe na gũkũrania. Community yana tũhũra rĩu nĩ tuonete kanitha nĩ yũkĩte na njĩra ĩngĩ ĩgatũnyita. Tau niĩ ndĩ rasta na ndicirerete cio maramari, ona ndĩrathiĩ ngĩthomithagia youth ũrĩa mangĩkorwo magĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre wao, atĩ kanyamũ gaka ti kega, tigana nako. Ngamahe kũmomĩrĩria tondũ aingĩ nĩ arĩa manyuĩte mũno, mena addiction, mena depression, na angĩ mararaga gũkũ nja. Ngamahe mwĩhoko wa rũciũ tondũ rũciũ rwĩna bata, tondũ aingĩ mena stress mũno na angĩ nĩ makoragwo na makipulani ũhoro wa kwĩyũraga. Rĩu tũngĩhota kũnyitanĩra ũguo tũhote gũteithio twĩ handũ hamwe ũguo rĩ, ũguo nĩ ũndũ mwega makĩria, nĩgetha ona atongoria itũ rĩrĩa moka rĩ makahota gũtũteithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũno makĩria. Kuma kanitha ũyũ wanjĩrĩria mwaka ũmwe mũthiru ũrĩ na arũmĩrĩri 50, rĩu nĩ ũkũrĩte na kwanjĩrĩrio matũũra-inĩ mangĩ mana, ũguo ũgĩkinyithia arũmĩrĩri 300. Tũgĩcoka tũgĩthiĩ tũkĩnenehaga ũguo tũkĩingĩhaga tũgĩkinya nginya cirika 100. Nĩ twacokire tũkĩnũti kwĩna andũ maraima kũnene mũno nĩ tondũ wa kuona kĩoneki gitũ, nĩ kũrĩ maimaga kuma oro Rũkũbi, acio nao tũkĩhota kwambĩrĩria branch yao kũrĩa Rũkũbi, nao nĩ makũrĩte right now mena cirika ingĩ nginya orona gũtũkĩra tondũ itũũra rĩu narĩo nĩ rĩorĩte mũno. Kũringana na mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Kiambu Ani wa Mũratha, cikaro-inĩ ta ici nĩho atongoria mabatiĩ gũcemania na gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ na kũhota kũmateithia na mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo nĩ thirikari ya gwĩkũria. Tukiari horo wa kuhurana na njohi twambe tuhe ciana ici kĩrĩgĩrĩro. Kalinki gaka nĩ kega mũno ga gũteithia andũ kũnyitana, nĩ tondũ rĩu haha tũmanyitĩire noho MP angĩmakora, noho gavana angĩmakora, ona president angĩtwo haha noho angĩmakora. Tuhe ciana ici kĩrĩgĩrĩro na rũciũ rwitũ rwagĩrĩre. Na oho mahote gwĩbanga na kũgerera kũrĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo matũũra, makahota gũkomberwo na kũhũrwo njeki nĩguo ũtarĩ na kothi athome, wa kũrĩma arĩme na wa gwetherwo wĩra etherwo, arĩ kĩanjĩrĩria gĩa kũhũrana na njohi iria njĩkĩrĩre mũkana, wĩkinaĩ na ũmaramari matũũra-inĩ. Nĩyo kanitha ĩrĩa tũngĩhota kũmacokanĩria na ũteithio wao ũrĩa ũngiuma gwĩ thirikari tũbate kũmakinyĩra, tondũ rĩu haha nĩ macokanĩrĩirio, nĩ magĩte na njĩra mũndũ angĩhota kũmona, atĩ akorwo nĩ gavana uma na njĩra nĩ aramenya angĩũka Sunday nĩ ekũmakora haha, ikundi ciao ciambĩrĩrio ro haha, o ũrĩa atumia mekũririe tũmĩrĩrie jeshi nayo ĩkũrio ũguo. Maya mothe
kioneki nĩ kũgarũra ũthiũ wa itũra rĩrĩa rĩrĩ ngumo na ũnyui wa njohi ici na andũ ethĩ matehotete kwĩmenya na gũcoka kwarahũka rĩngĩ nĩguo bũrũri ũkũre. Itacokia rĩrĩa rĩkinyĩtwo nĩ atongoria a gũkũ nĩguo gũcokanĩrĩria anake othe arĩa maroreire njohi-inĩ nĩguo mahote kũramatwo na mateithio marĩ hamwe handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũthũre Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thank you, Charles. Nĩ riboti ĩyo tũkĩrĩ na mwĩhoko nĩ megũkũrwo kuma mũtondo-inĩ wa ũrebi. Tũkamba tũikĩri ona twacokererie twĩna riboti ingĩ cigana ũna tũcoke tũgũtware kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ thĩinĩ wa Kĩrĩrĩmbĩ. Ngatho cia mwanya muno makiria mwiroreri wa Inooro TV ni undu wa gutua namba imwe hoka ni gukumemerekeria mohoro kuma kona ciothe cia bururi wa Kenya ona nja wa itoka kana mihaka ya bururi wa Kenya na tukiambiriria mwaka wa 2023 ngwihoka ati ni ugukorwo wi hau amu turikoragwo tugikurehera mohoro ona mebemba-ini makiria na thie na mbere andu gathiure mitambo tagwo Jenga wa boy na happy new year. Mabura maku ma thigũkũ nĩ magĩrithie makeria. Kenerera discounts cia magegania kuma gwa View sasa na athiriti ayo. Wĩgwatĩre discounts cia nginyagia gĩcunjĩ kĩa 50% harĩ indo itiganĩte kuma Pwani Oil, Unilever na Optica. Hũra *87*5# kana oscan QR code ĩno o rĩu wĩgwatĩre discount yaku na coupon hau. Redeem supermarket-inĩ o yothe ya Naivas na matuka mangĩ marĩa maranyita itemi. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. Hidino ya Christmas ni kanya kega magagutuga endwa aku. Atia riu gutire gutuga kwega ukirite kiheo kia broti faririre wega ndi Optiven ta The Great Oasis Gardens Nanyuki, Hekima Gardens Nyeri, Garden of Joy of Koma Kangudo Road, Abundance Gardens Konza. Hari oshiriki girigana le more 45 iri orari hata deposit kana installment nituragucokeria 2500 cashback kihide-ini giki gia Christmas. Tuhurire thimo kwetukira 0790 300 300. Exotic and exciting fragrances. Got you covered. I'm sorry. Tropical. Do your thing. January no kenera offers cia back to school na mathogora ma gugucanjamura ni undu wa January hari indo cia thukuru ta exercise books, turamu na benjo, textbooks na indo ingĩ nyingĩ. Oho na tũrĩ na indo cia mahũthĩro ta tissues, tauro cia ũtheru, maguta ma kwĩhaka na ingĩ nyingĩ. Nĩ ũhũthũ, cerera nduka ya agent wa Kopie ĩrĩ gũkuhĩrĩirie ĩna rũri rwa yero rwa Kopie rũrakũgucĩrĩrio rĩ kũraihu kana ũcerere www.kopia.co.ke kana ũhũre thimũ 0800-721-295 wetie order yaku. Ririkana twina delivery etari marihi hari orders ciothe. Kopia, maisha rahisi. We asked Kenyan women to tell us what they look for
ina lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Ina-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Marina girl, you are so lovely. It's the love that I found ever since you've come around. You're the reason I'm on top of the world. Letwa nĩ George Waciuri na ndĩ na gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita mbaru na rĩu phase 5 nĩ hingũku na otoria twamwĩrĩire atĩ Optiven nĩ tũgwĩkĩra mabara nĩ twĩkĩrĩte title nĩ tũkũruta na warĩha 100,000 1,000 ĩrathiĩ gũteithia andũ arĩa matehotete nĩkamũheani Ngai akũrathime. Tũcokereria oro rĩngĩ kĩanjĩrĩria kĩa mwaka gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ nĩ makoragwo na cioneki na mĩbango ya kũgacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ. Aingĩ manjagĩrĩria na gũthiĩ jimu, angĩ magacenjia mĩrĩre yao nĩguo mwaka ũgĩthira makorwo moranĩtwo na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mĩrĩre mĩũru. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ ataaramu a maũndũ ma mĩrĩre nginya kũnogora icoka na mwĩrĩ marauga atĩ gũcokerera irio cia cebecebe nĩkuo gũtũmaga aingĩ maremwo nĩ kũrĩkia thabarĩ ĩno na kũiga ũgima wao wa mwĩrĩ ũgwati-inĩ ta ũrĩa Jenga wa Wambui aratarĩria. Rĩrĩ mwaka wa 2023 ũrambĩrĩria kũringana na arũgamĩrĩri a gym itiganĩte marauga mweri ũyũ makĩria kuma kiumia gĩũkĩte kahũa nĩ keru nĩ wongerereku wa andũ arĩa mareyandĩkithia makĩenda kwambĩrĩria irathi cia kũnogora mĩĩrĩ nĩguo kũgacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Tukiingia gym tuko to 100%, tuge 100% na kole ali ando 60 for example. No after othia okimadropaga hanini mweri wa mbere ukadrop wagatatu ukadrop no kora macogererio ugarekia na andu ta 10 tondu no mwaka wambe uyu uri atere this is new lifestyle ndenda gucenjia kandathi ni undu wa muthuri wako ne ajira rusi weight kandathi ni undu wa mutumia wako ne ajira rusi weight kan ndagitari ukwirite no mwaka iko a lifestyle wo lenda gucenjia ari we mwene nigetha uhote guthi na mbere na maisha na andu ingi moka hindira moka merora kana gicicio kia andu ari angi tondu riu no ne gukigite Facebook social media andu ne mauga naambiwa nimenona kuri aria matarenda guthie gym moete gacira kangi ugarurira kiria mararia na muoroto wa kugwithia kana kuongerera kiro kuhe mĩĩrĩ yao hinya wa gwĩtiria kumana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mĩrĩre mĩũru na mangĩ. Cells membrane ire nicio igucagia vitamins and minerals thĩinĩ wa cells na ikaruta gĩko tondu cells nĩ cithambagia gĩko gĩkauma nja gĩko kĩu gĩkauma thĩinĩ wa mwĩrĩ waku no rĩrĩa kĩ blocked cells ciaku rĩrĩa ci blocked nĩ ũndũ nĩ gĩko kĩrĩa kĩrathiũrũka thĩinĩ wa thakame citikinyagĩrwo nĩ nutrients cells ciao kinyĩrwo nĩ nutrients immunity ĩgathiĩ thĩ immunity yathiĩ thĩ rĩu any pathogen kindo gĩothe gĩkũingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ no ũkũrwara. No kũringana na mũtaaramu wa maũndũ megiĩ mĩrĩre mĩega he bata mũndũ ambe amenye nĩ kĩĩ mwĩrĩ wake ũrabatara mbere ya ambĩrĩirie gũthiĩ gym kana kũrĩa matunda amu no akorwo agĩthũkia na meciria ma gũthondeka mwĩrĩ. Andũ arĩa me ofici reke ngwĩre acio nĩo marwaraga mũno tondu every time nĩ kũrĩa ararĩa na ararĩa irio itagĩrĩire tondu rũcinĩ okĩra ekũrĩa mũgate wa white na cai. Riboti ya Jenga wa Wambui tũkũrehera ĩrĩ na njĩra nyandandũku mohoro-inĩ maitũ ma Inooro thaa 3 kwa ihinda rĩrĩ tũkamba tũikĩrie wana twacokereria tũgũtware thĩinĩ wa Kĩrĩrĩmbĩ.